Thaa thita cia mĩaraho nĩguo ekwĩrwo acio matanyihire 30 makinyirio igoti-inĩ rinene rĩa Milimani gũkũ Nairobi mohetwo fĩngũ erĩ kwa erĩ. Ekwĩrwo acio mambire gũikio thero cia igoti rĩa Milimani kamũira mawakiri maharĩrie maratathi ma thitango. Na marĩ mbere ya mũcirithania Douglas Ogoti, ekwĩrwo acio arĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa NYS Richard Ndubai, mwandĩki mũkaru Lilian Omolo na ene kambuni iria cirerĩkana kũgunĩka na ngukumio ya mũigana wa ciringi bilioni 8 maregana na thitango. Maabithaa anene thirikari-inĩ marathitangĩrwo kwaga kũrũgamĩrĩra mbeca cia mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire na kwagarara mawatho marĩa maigĩtwo kugerera gwĩtĩkĩra biacara ya ngungo gũthiĩ na mbere rungu rwa ũrũgamĩrĩri wao na gũcũngĩrĩria kũra kwa mbeca nyingĩ cia mũingĩ. Nao ene kambuni mathitangĩirwo kũgunĩka na mbeca cia mũingĩ matekũrũmĩrĩra mawatho na matarutĩte ũtungata o wothe ũrĩa ũbatarĩkĩte nĩguo marĩhwo. Ekwĩrwo makĩria no marethanwo nao na cira ũcio no ũgũthiĩ na mbere. Thutha wa amwe a ekwĩrwo arĩa marakuruhanio na ngukumio ya NYS kũhingũrĩrwo thitango, rĩu wagweterera kuoneka nĩ kana kwĩna ũrĩa ekũnyitikana na mahĩtia na makinya ma kĩwatho marĩa magatacũkio thutha ũcio. Maina wa Wairegi, Inooro TV, igoti-inĩ rĩa Milimani, Nairobi.